Mũbango ũyũ wa arutwo gũthiĩ gũthomera mabũrũri ma rũraya ũrĩa ũrĩtwo Overstep wanjĩrĩirie bũrũri-inĩ mwaka wa 2019, itanya rĩrĩ kũhe arutwo a kothi itiganĩte ũgĩ mathomo-inĩ matiganĩte. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya nĩyo EU ĩrĩ na mũbango ta ũyũ mabũrũri-inĩ ma Senegal, South Africa, Cape Verde, Tunisia, Cameroon, Gabon na Nigeria. Arutwo nĩ makenereire mweke wa gũthiĩ nja ya bũrũri kũmenya ũrĩa wĩra ũrutagwo mĩkawa-inĩ mĩnene ya kĩbũrũri. Ndĩ ready gũthiĩ kũu na kũ get the best ideas na thiĩ thome ma cuisines ciao cia kũu iria ũrĩa mekaga na njũke nacio back to Kenya, njoke ndĩ ci process gũkũ gwitũ. Muoroto wakwa ngiuma Italy nĩ njũke gũkũ hingũre mũkawa wakwa, nyandĩke andũ arĩa angĩ nĩguo tũhote gũkũria industry ĩno ya hospitality. Arutwo aya gũtirĩ ona nduru ũrona ĩmwe metĩtio nĩ kũu marathiĩ, tigiti wa ndege nĩ kũrĩhĩrwo, ona visa ndĩrarĩkirie kũria, ndamenyire Friday onacio nĩ megũcokeria, nĩ ndahũrĩirwo thimũ kuma Europe ngĩrwo na visa iria marahũthĩrire kuoya visas nĩ megũcokerio mbia icio. Thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ ma rũraya gũtiaragio gĩthũngũ, no arutwo aya maugĩte nĩ mebangĩte nĩguo makinya kuo matikarigwo nĩ wa gwĩka. Language bado ndĩngĩnitatiza mũno, no ĩnitatize hanini, no nĩ nĩtũranĩte bado nginya gũkũ cukuru-inĩ, koguo twathiĩ kũu rĩ tũtingĩaga gũ communicate nao. Ndĩrathiĩ bũrũri wa France mĩeri 3 training, no ndĩra hope ingĩona wĩra no gũikara kũu. If I get an opportunity, nikipata a chance, I'll work there. Why not? Because it's a good opportunity and of course everyone would love it. Mekumagarĩtio nĩ aciari ao arĩa matarĩirie gĩkeno kĩao igũrũ rĩa mweke ũtonekaga kaingĩ wa ciana ciao gũthiĩ attachment gĩtarũ-inĩ kĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mũno ta kũruta wĩra ũthomithie mwana, tondũ gũthomithia nĩ asset. Icio nĩyo asset ĩrĩa ũtonya kũnengera mwana waku ũmanyi. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. Rĩu tekinoronjĩ nĩ yagĩire, twĩna thimũ, nĩ tũraranĩria thĩinĩ wa WhatsApp na rĩngĩ nĩ video call, so mwana ũcio nĩ ũramuona although ndũrakĩona ũrĩa aragĩka kũu. So kĩrĩa kĩnene ũngĩka nĩ kũhoera mwana waku kũrĩa athiĩte atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kũu. Itanya rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri EU nĩ kũhũra njeki kothi cia moko mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika. Mũndũ wothe ũratrain mwana agatuĩke manager somewhere he is getting it very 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 wrong ya mũciari, na ingiuga aciari ma embrace kothi cia moko. Mũndũ erutĩra wĩra ta rĩu aya, mũndũ ona no athiĩ ahingũre kioski na athondekage keki ciake na ageka atĩa na akendie. Just we be employers, not only to be employed. Mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ ĩcemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa yathomera makothi maya ma moko nĩ wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ ĩteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ kũmethera wĩra ta ũrĩa cukuru ĩratwetheire nja wa bũrũri. Ngwatanĩro ĩno yũkĩte rĩrĩ wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ ũgũmĩire arutwo arĩa marĩkia cukuru no makaga gwa kũrora, ũguo magaikara mũciĩ na maratathi mao na rĩmwe kũingĩra ũnyui-inĩ wa ndũgũgio na ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.